Nĩ ngatho ngakwamũkĩra toguo warĩkia gũtarĩria twĩ kaũntĩ namba 20, ĩno nĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua uge wa aikari a kaũntĩ ĩno kana aikari a taũni ya Kĩrũgũya matwĩre kũringana na wĩyathi wa magoti kana nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩrĩrwo, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mĩthukathũko ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩria rũhonge rũrũ rwa igoti-inĩ rũgĩkorwo rũgĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩrio nĩ rĩmwe rũkaingĩrĩrwo nĩ ateti, no nĩo magũkorwo magĩtũtarĩria na njĩra nditũ na njĩra ndaya matwĩre kana rũhonge rũrũ nĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩingĩrĩrwo. Twanjie marĩtwa no twĩre rũhonge rũrũ rwa igoti-inĩ wĩyathi waruo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩrĩrwo? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwangi Mũrĩithi kuma kaũntĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Rũhonge rwa igoti nĩ rũkoretwo rũkĩingĩrĩrwo nĩ ateti na mũingĩ wa Kenya thaa ici wĩhokete magoti na igoti rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ independent. Ta rĩu twarora the executive na the legislature, kũrĩa bunge nĩ ta yanyitirwo mĩgwate na rĩu mũingĩ ũrorete igũrũ igoti, na wakorwo warora maũndũ ma health sector, ma education na ma treasury, twĩhokete igoti. Rĩu tũngĩũria thirikari ĩtĩkĩrie igoti rĩtuĩke rĩ independent na nĩguo Kenya ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩe na thayũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩa magoti maingĩrĩrwo gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa? Rĩrĩa igoti rĩingĩrĩrwe, rĩrĩa maũndũ maumĩrĩra gũkũ nja, na igoti nĩrĩo rĩtuithagia cira hĩndĩ ĩrĩa legislature na executive matararuta matarateithia mũingĩ na njĩra yagĩrĩire. Igoti rĩngĩkĩingĩrĩka nĩ kuga mũingĩ gũtirĩ kũndũ mangĩrora hingo ĩrĩa igoti rĩingĩrĩirwo nĩ ateti. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kana wĩyathi wa igoti nĩ ũrona ũratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho na katiba. Wĩyathi wa igoti nĩ tũrona nĩ mũingĩrĩre nĩ executive, tondũ gũkoragwo na honge ithatũ cia wathani, he mbunge, he igoti na executive. Na rĩu nĩ tũrona executive nĩ yũkĩte ĩkanyita mĩgwate mbunge, nĩ yũkĩte ĩkanyita mĩgwate senate, ona opposition ĩrĩa yatwaragĩrĩria rĩu nĩ nyite mateka. Kũndũ kũrĩa mwananchi atigĩtwo angĩteithũrĩra no igoti. Narĩo igoti harĩa tũrona thirikari ĩrĩtwarĩte, nĩ ĩrĩtwarĩte handũ horu mũno. Ithuĩ mwananchi wa Kenya tũtirĩ kũndũ tũngĩũrĩra ndagĩka ĩno. Na nĩkĩo tũrenda executive nĩ ĩtigane na igoti. Ĩreke igoti rĩkorwo rĩrũgamĩtie tondũ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrũgamĩtie. Tondũ rĩu angĩkorwo mbunge ndĩratwarĩrĩria ĩ, senate ndĩratwarĩrĩria ĩ, Raila nake nĩ aranyitirwo mĩgwate na nĩwe ũratwaragĩrĩria opposition rĩ, rĩu ithuĩ tũtigĩtwo gũtarĩ kũndũ tũrĩ. Ũndũ nĩ etĩkĩre o honge cia wathani ciĩrũgamie iria ithurĩtwo nĩ mũingĩ. Ĩni. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre kũringana nawe nĩ ũrona wĩyathi wa igoti tũraingĩrĩrwo na rĩngĩ kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa? Igoti rĩngĩingĩrĩrwo nĩ tũkwaga kĩboto tondũ hingo ciothe kĩboto kũngĩũka executive ĩngĩingĩrĩra wĩra wa judiciary, judiciary ndĩngĩbota kũruta wĩra wayo ĩna wĩyathi ũrĩa ĩbetwo nĩ gatiba ĩrĩa twethurire ya 2010. Ũcio arĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo makĩruta mawoni ngũrani megemainie na kana wĩyathi wa igoti nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩrĩrwo, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ o na mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũngĩkorwo ũkiuga rĩrĩa marona wĩyathi wa igoti nĩ waingĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.